Waki wa ndemu ĩno ya Thwake ni wambĩrĩirie mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Makueni, na gũkinyeria rĩu imwe cia bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ tabarĩra ĩno itirĩ ciarĩhwo. Kuringana na minista wa Maai Simon Chelugui marĩ na thirĩ wa makĩria ma mirioni 600, akiuga ũndũ ũyũ ndũriganĩire na bamĩrĩ ici nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo. I am going to seek and consult and see how that framework can be handled. When it is sorted, then I believe within possibly a month from now, because the funds have already been allowed or availed. Uri wa bamĩrĩ icio ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kũgerera kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC, na ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ tarĩ wabici-inĩ. Chelugui agĩthiĩ na mbere kuuga nĩ megũkorwo magĩetha njĩra ingĩ nĩ gũtigĩra mĩhang'o ĩno ndĩnarũgama. And I'm happy to note that together with my colleague Treasury CS, we are also making arrangements, of course, considering the life and of National Land Commission, which is the commission charged with the responsibility of overseeing payments, is government will find an alternative way of dealing with this matter. Wona ndemu ĩno yarĩkĩrĩra, mũingĩ wa gĩcigo gĩa Kameme na mũno kuma kaunti ya Machakos, kaunti ya Makueni na kaunti ya Kitui nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene, na tona maaĩ tu no nginyagia tabarĩra ingĩ iria irathiĩ na mbere mwena ũcio. 35% of the resources will be of materials that will come from here. That will include human resource, that will include actually materials such as sand. You know, we also have ballast that will be used from here. That will create fairly good employment. Tunataka pesa zibakie hapa kwa watu wetu. Tunataka watu wetu wapate kazi, hatusemi wengine wasipate, lakini wetu wapate kazi, na sio kazi tu za kuandikwa. Tunataka watu wetu wapate biashara. Rĩu mũingĩ ũyũ nĩ wĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩhĩkahĩke mĩhang'o ĩno nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, kuona kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. It has been a problem. We have a lot of problems. And some of the areas, people have been paid, some have moved, some people have been left on their own. They have that fear of what to do. We have not been doing anything. We cannot construct. We cannot do anything. So we are trying to ask the government, let us be paid so that the work can proceed. Ndemu ĩno ya Thwake nĩ mwe gatagatĩ ka ndemu nyingĩ iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka thĩinĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri, arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi o ũndũ ũmwe na gwethera kĩhonia thĩna wa maaĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.